Mathaa ma mĩarahũko mũthenya wa ira mbura ĩtanyihĩire gĩthimi kĩa mirimita 20 ĩraringana mĩena ngũrani ya bũrũri na kũhingia ũrathi ũrarekereirio nĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera mathaa manini mbere ĩyo. Gũkũ Nairobi, aikari amwe marakenagĩra matata ma mbura thutha wa kĩũrugarĩ kĩa ihinda, no kũmwe no hathara andũ maratara. Mbura ĩyo ya rũhuho kũmwe ĩrarũndire mĩtĩ ĩrĩa ĩmwe ĩragwĩrĩire ngari iria iregemetio hakuhĩ na gũcũngĩrĩria hathara nene. Kũngĩ nakuo, mĩhang'o ya ũthiĩ ĩrarũgama ceni thutha wa mĩtĩ kũgwa ĩkĩranĩtie barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa ũratũmire maobithaa gũtangĩkĩra mogwati mekinyie ho nayo nayo na tũrengi na magĩteithania na mũingĩ Mĩtĩ ĩyo ĩrarengwo na kũhingũra barabara. Kũmwe nakuo mĩaki ĩratuthũka ikĩngĩ-inĩ cia thitima ũndũ ũrĩa ũraguoyohagia ahũthĩri angĩ a barabara. Kũmwe nakuo gũgĩtumana thutha wa thitima kũra o nginyagia ũtukũ, no kũngĩ mararara na matinda itarĩ iracoka. To mĩtĩ tu mbura ĩyo ĩrarũndaga kuona ona cuma iria ibandĩkagwo imenyithia itinetiria rũhuho rũu Ona ikĩngĩ cia thitima ikĩgwa na kũiga ũgwati-inĩ ahũthĩri a barabara. Mbura ĩno nĩ ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa Wakana, andũ makĩũrio maikare marĩ cemba na matikagerere maĩ-inĩ maingĩ maratherera, matikeyũe rungu rwa mĩtĩ na matigakuhĩrĩrie ndirica irĩ na ngirirũ nĩguo kũnyihia ũhotekeku wa kũgũthwo nĩ rũheni na arĩa me kĩanda mehũge mũiyũro. Kiambu, Nyeri, Murang'a, Nairobi, Uasin Gishu, Naikuru, Narok gatagatĩ-inĩ ga kauntĩ ingĩ nĩkuo mbura ĩno ya rũhuho ĩtanyĩtwo gũthandana. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.